agikare kana ni agutwira atia no Ngai arakwira niwe njagurite ni nguitiriirie maguta uke oguciriria angi nigetha uke oguciriria angi uhonokio-ini wa Mwathani no waikara thitori aingi ni gukua marakua metereire uhonokio uria we wagirire kumarehera no tondu wikarire na kuria thito-ini ri matire honoka matire ona uhonokio uria Ngai aragutumire o mahonokie ni tondu wina kuria thito aria magirire kuhonio niwe ni uri ogwe ikinyari ni magukua ni tondu wi thito ni tondu ni wikarire na kuria mitue igagwo ni tondu wikarire na kuria macembe mari ni tondu wikarire na kuria ogwo ni tondu ni uretigira andu makuga atia muthenya umuthi kana wiki ino Ngai arenda gutwira tume thito he undu Ngai arenda gutuhuthira naguo niguo mwiroreri witu tiga kwihitha ringi Ngai arenda ume thito riu uma hau wihithite ha ni ihinda riaku woe ikinya urugame we anointed wa guka kuheria irumi iria ciana korokuo ni ihinda Ngai arenda wukire woe ithenya riaku rugama tiga kwihitha ringi ti uma thito ni tondu niwe urarehe uhonokio family-ini yanyu family itura-ini rianyu kuri andu anyu uma thito ku wihithite ti kwagirire gukorwo ku uri tikuo uma hau uri thito-ini iyo gundu kuona thayu waga kuma he maundu maingi maku mataguthi wega he maundu maingi maku matakwagirira he maundu he family nyingi ciroreire we cietereire tu we ume thito niguo ihone cietereire we ume thito ume haria wihithite we niwe wina maguta ma uhonokio we niwe wina maguta ma kurehe muturire ungi mweru kuri andu aria magukurorete kuri aria magutegemeire kuri generations kuri andu nginya utoi ati niwe metereire ume thito we niwe wina solution ya mathina ma andu na he mundu ihaho arauga atiriri arauga ni takihithite he mundu wanjirire atiriri ngigeri kumwariria kinjira atiriri Ngai ni oi kuri andu if he wants me let him come looking for me ogwo niguo tutuaga no he mundu haha wihithite biacara-ini aratua hani reke njike biacara ndienda gohoro wa tungata he mundu wi handu na ni arauga ni reke support ari angi Ngai ndarenda supportane arenda we ni we arabatara ku wihithite wira-ini ucio rutaga na ni maniui na ni waiguire mugambo wa Ngai na toguo twerwo ni muhunjia wa umuthi ati Saulu Ngai ni amuconfirmire ciugo iria ciothe augite weri Ngai ni akwariirie na manokiigua no utuaga haha ucio no mundu waragia ukiurira biacara-ini we kundu wandikitwo wira we kundu uikarite oro uguo ukirite uguo gwaku nyumba na Ngai ni akwarageria na agakwira agagwita nginya na ritu agakwira ng'ania ndirenda wikiona ukiginya wonaga cioneki-ini nginya urotaga ukiariria andu urotaga ukigirira andu moko wikoraga maundu-ini nginya no wokira ruci-ini ugatua we wira waku ni biacara wira waku ni gutungatira andu wira waku asa Ngai aragwita Amen. No korwo thito yaku ni biacara no korwo thito yaku ni arata no korwo thito yaku ni mundu mwindugu nake no ona kana wira ucio raruta thito yaku na kwiyuria ru ndatiga wira guguthia atia gugucoka guikari atia na kiria gitumaga hihi andu magie mehitheri ni kwiyuria what will happen fear of unknown eho na andu makihitha ri marehitha tondu ona Saulu ehitha hindi iria agirirwo kuu thito to ni kugirwo agirirwo ithuĩ twetereire ona ithuĩ tugirwo na tutikugirwo rita riri na wega tutikugirwo ria Saulu agirirwo akirehwo atiri niwe uyu ona karugama tukumerio ni kiunguyu tukatahikwo kuria tutumitwo twaga kuma thito-ini yo ri rita riri ti hindi yo ya Saulu tondu Ngai aratwira atiriri hakuhi muno na ni arenda wira wake urutagwo ni aria mareruta thito aria mataratinda metereire guka matinde magithaithwo umanga ni waga kuma akagutigathia atia Ngai akuoya mundu ungi na akwambararia ucio ungi ihinda riri ndaraikara muno tondu hakuhi gucoka na he mioyo ateng'eranĩti nayo arenda kuhonokia we watura haria thito-ini ri akwambararia nginya ihiga arihuthire kugigwocithia ni tondu ena ihenya ria gwika maundu ena mioyo ateng'eranĩti nayo hena andu atarenda ku lose
hena andu araigua these are my precious people. Yes. Aya ni abata muno ndigienda makaorira kwa ngoma Niguo. ni aratumana tha ici marutire kurutwo mundu ungi waga kwiyumiria tha ici waga kumira tha ici break the generation curses iria ikuo maundu maya matikoretwo matuhinyiriirie tukehitha angi twihithite depression ine na weakness ni citu aka family itu ndikaga iyo ona guti kwa kona muhunjia kungi hana kuma muhunjia atia hau niho twihithite ndo abata muno Grace wa gweta tondu tiothe tutaramenya ati ni twihithite ni kuri aingi aitu muno ni maramenya ni kwihitha mehithite na waiga aingi mehithite ni tondu hindi ria mari utungata-ini ni mahingirwo thiko itarari kuraihu ni turaragia horo wa kuhingwo ngiciria ni wiki irathirire turaragia horo wa kuhingwo aingi ni tondu kanitha-ini ri ni ahingirwo either ni mutungatiri kana ni mushirika mwenzake kana ni mutongoria akimenya nawe kau kanitha ndigagacoka ngoingira kirafu ucio tungata na mundu ucio aumire na agithie nginya amwe na maigeirie ni gucoka mundu acokete na thutha uguo urariria nginya andu acio mehithite ku maumire ni tondu mutungatiri ndakwiriirwo ni mundu itu ndokire kunishugurikira na ni ashugurikiire mundu ungi no andu aingi niguo marauma kanitha ucio akiuma ku akiuga ndigathie ringi kanitha ndwathiite ku ni mutungatiri ndwathiite ku nigetha mutungatiri agoka hindi ria ya thina gwathiite ku ni tondu urenda gutungatira Ngai na kiu nikio kiratunina muno ithuĩ tũĩ Ngai tũraninwo nĩ tondu kanitha-inĩ anga nĩ mambararirie mũndũ mũna nĩ mekire mũndũ mũna nĩ maheire ũtongoria mũndũ mũna makĩaga niĩ kũhe ndigathi kanitha ĩyo nĩ ndekirwo ũru anga mũtungatĩri kana ndũng'ania nĩ maugire kana ũndũ mũna nĩ wekirwo kanitha-inĩ ngiuga nĩ ndathiĩ rĩu ngũcoka gũthiĩ kĩrabu-inĩ na gũkũ Ngai nĩ mũgithi ngĩhitha kĩrabu-inĩ cikũmomorwo nginya irabu icio cikũhingwo nginya icio nĩkĩo ũrona tha ici ũguo nginya irabu nĩ ciũkĩrĩirwo nĩ tondu kũrĩ andũ a Ngai me nginya irabu-inĩ icio aramakinyĩra nginya kũu harĩ andũ me kũu mehithĩte njohi-inĩ na nĩkĩo Ngai atũmanĩte kuo kũhingwo nginya kũu nĩgetha wage kwa kwĩhitha rĩu na waga kwĩhitha-rĩ ũkuoywo mũtaro ukumenywa ino enge ikihitho ya kirafu woyo na guku uretikira niki gukinya nginya kuria handu umire tha ici Ngai akwego egocithie nawe Ngai akwambararie Ngai akuhuthire uria arenda uhetereire nginya hindi iri uritindikiririo ni maundu nginya hindi iri uritindikwo nginya angi makue nigetha umire umira mundu wa Ngai umira thaici Ngai aragwetha na thayu Ngai Ngai aragwetha atari na mbara wiyumirie agwethagia thayu wiyumirie tondu twarwo ni Madam Grace agwethagia thayu akwaga agwethaga kia hinya uria endete no nginya aremumiria gutiramakania nia tariu hau twathoma ngwiciria ihinda riu muthamaki acagurwo ni aheagwo iheo haha turerwo atiriri nginya andu angi magire nginya kuhe Saulu iheo ni tondu wa kwiyuria ni agututeithia no tuhonokie niki agitwikira wakiga na weciria ri we ureciria mundu gwitwo Saulu kitu ya kwanza ni toria riri turagiaga na muthamaki mweru gwitwo William Ruto kihinda kiu kia muthenya ucio witagwo wa ki ucio wa kwihitithio muthenya ucio ri itigwo la maanisha muthenya ucio wa kwihitithio age guka ehithia age guka ni kwihithia hithia haya ungiciria mundu uyu ehithite niki we Grace tondu niwe waturehera maundu maya tondu riri kana kigo giki tondu riri wa mbere mundu wa mbere umenye for example uthiururukite miaka yothe ugetha kura you have come a long way you have come a long way yes riu muthenya ni wakinya ona maguta already we muitiriri na maguta we muitiriri na ni uramenya atiriri after kwihitithio wa mbere security igukorwo iri iguru wa kere ndikani marihaga igoti no kondu rihaga igoti wa gatatu we mushara iguru wa kana ngumo gitio no tonga riu ni mwacemania naguo mundu murecia ni kikia munyitite hihi kana ni kikia munyitire agiciria kwihitha muthenya to uyu nigetha Grace acokie ri ni ngirora na ngianalyze kiria giatumite Saulu ehitheri one thing
kiugo kia Ngai giatwira aumite kuma ruriri rwa Benjamin na niruo ruriri ruria rwari runini ukifuata rugano ruu biu niruo rwari runini thiini wa nyumba ya Israeli na Paulo ya na family ya Saulu niyo yari the less in the whole of the